Rino wagema kwirikana kurumuka rege mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi akierekithia bara ya kuhitana nacio atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga na Embu kunanira njung'wa kunina harania cia mihaka na ene kandarathi aria marakaga irathi cia mutaratara wa CBC Meru guteta gucerithĩrio marĩhi. Ni gatho cia mwanya muno makiria oro hari ungikorwo wirorire no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa mugwanja mani mathaa ma kumenyithia maria tukuhariririe ni njitagwo Ken Wakora. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni oreti atumia manyitanire na kambeni-ini ya kuhonokia na gucokeria riri wa mwana wa kahi. Akinyita ugeni atongoria atumia aikero itiganite mwena wa Karen. Dorcas ugiti ati no nginyagia bara ya kurwa na uruithia wa atumia magere kaunti-ini ya gitaro kia Mount Kenya ayeruhio kuona unduire uyu no ambiririe gucoka na mururumo mweru. Wairwa Nyambura niwe wino horo cio makiria. Akinyita ugeni atongoria atumia mwena wa Karen, mutumia wa munini wa President mutungatiri wa Njiko wa Rigathi augite ati Akenya ni magirire kunyitanira kweruhia bara ya kuregana na irua ria atumia unduire uria ucokete na mururumo urarigithia andu aingi gitaro-ini kia gatagati. Wanjiko no oreti atumia manyitanire nake kambeni-ini ya gucokia riri wa mwana wa kahi akinyitirira ati ino niyo njira nene ya kunina uhaguku wa ugitiri na imamo cia njohi ngananie kuria andu aingi ethi moragira kuhorohia meciria mao. And when it comes to matters drugs, I can tell you the drugs are not only in the poor families, they are in the rich families' homes, and every mother is crying. And any time there is drug issues in the family, the one who suffers is the mother. Mubunge wa Kiambu Anne wa Muratha ongereire ati Akenya marega gutaukirwo ni bata wa kambeni ino ya kuhonokia mwana wa kahi itemi-ini ria kumuiga ratiri-ini imwe na mwana wa kairitu bururi ukariha thogora uri iguru. Those of us that come from Kiambu know, even the whole of Mount Kenya, that our children are perishing on drugs and pombe and everything, and we are crying to God. They are not even getting married, and we are now saying it's a high time that mothers woke up, cried to God, do what we are supposed to do, and save a generation. Amen. We want to take them to TVET. Some of them we will look for ways to send them abroad because there is labor export these days. And we are working as an office to make sure, even the office of the First Lady, we are seeing where there are opportunities after they have been de-addicted and skilled, or even unskilled, they can be exported somewhere they don't even find any beer to take. Atongoria ya maiguithanirie ati kambeni ino mamirutia tauni-ini mekumitambia nginya icagi-ini makinyitirira ati megutigirira ni magitira rucio rwa bururi na njira ya guthara ciana cio mothi kuma mawaganu-ini maria maracinina. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kuri na gikeno na rohio mwena wa Naikuru mudurume umwe agitugwo na sheki ya shiringi milioni 20,282 ane kabuni ya Shabik.com. Peter Gashaja wa ukuru wa miaka 65 na uria ni murigitani egwatiri hotani thutha wa kuratha uria kwagereire mithako 17 akihuthira shiringi 20 kitaitano-ini gia Shabik Jackpot Mbao. Gashaja anegereire sheki ino ni mbuto ya Shabik mwena wa Naikuru niguo uthaka muthako uyu urafatara o thimu yaku uhinye www.shabiki.com kana utume ndumiriri nguhi SJM kuri 29 kifungo 63 urathe mithako ino na waya kwihotanira. Rekere utunyitane imwe kwa imwe na mundu gwitwo Miriam Nyambura ari mwena wa Naikuru atutaririe uria ukungwirio urathie na mbere. Miriam agikoni urajigua twira riu ndekeno hari ori.
hapa ni kumtuza Bwana Peter ambaye aliweza kushiriki Shabiki Jackpot Mbao wiki iliyopita na akaweza kuibuka kama mshindi wetu. Aliweza kushinda milioni 20, 210,000, shilingi 282. Peter ana miaka 65. Miaka ambayo huwezi kidogo fikiria mtu anaweza bashiri, but inaonyesha kwamba mchezo ni wa kila mtu. Manake tumekuwa na washindi wengine wachanga ambao wameweza kushinda pia kama Peter. Na Peter kusema kweli alituambia kwa kikweli yako anajua kucheza mpira. Aliweza kutuma jackpot na ile njia ya automatic na akaweza kuwa mshindi wetu. Pia wewe hapo nyumbani unaweza tuma neno SJM kwa 29063 uweze kuwa mshindi kama Peter. Pengine uweze kutueleza Shabiki.com si mara ya kwanza kuwa na washindi kama hawa. Ni wangapi pengine na ni mambo gani ambayo haswa wanaweza kutumia fedha hizo, kwa sababu fedha hizo milioni 20 si kidogo tu. Pengine uweze kutueleza kwa wale ambao wameshinda hapo awali, nini haswa mmekuwa mkizingatia? Mwezi uliopita tuliweza kuwa Kuresoi kufuatilia mshindi wetu wa mwaka uliopita. Tukaona miradi ambayo aliweza kufanya kwenye kijiji chao, amewasaidia wananchi pale, ameweza kujiinua kimaisha pia. Pia Peter tutamfuatilia baada ya muda kidogo tuweze kujua hizi fedha amezifanyia nini. Lakini pia tunaweza kupeana ushauri, ile financial advice, kumweleza mtu jinsi ya kuzitumia hizo hela. Pengine uweze kutueleza mengi kuhusiana na hii Autobet, ambapo hii leo tumeona mshindi wa kwanza mwaka huu 2023. Autobet ni jinsi gani ambavyo Wakenya wale wako nyumbani wanaweza kujihusisha kwa kuwa ni njia rahisi ya kuweza kushinda? Wacha nifafanue Autobet ni nini. Autobet inamaanisha hata kama hujui mpira, hujui pia kuzichambua zile timu, unaweza tuma SMS ama uweke autopick ndio uweze kuplace your bet ambayo itakuwa system generated. Kwa kama una simu ile ya kabambe ambayo tunasema ya kabambe, unaweza tuma neno SJM kwa 29063 na hiyo itakuwa bet yako ya jackpot. Alafu kama uko online pia si lazima uzichambue, kuna option ya autopick pale ambayo unatumia kuweka na inakuwa an autobet. Yeah. Wito wako kwa Wakenya wote sasa ambao wanaweza kutazama swala hili, pengine wito wako kwao ni gani? Ni ushuhuda kwamba inaweza penia kila mtu hapa siku ya leo. Kwa hivyo pia hapo nyumbani usisleki. Hii weekend ambayo inakuja jackpot imekuwa reset to 20 million na tunaweza kuwa kwenye eneo lako tukikuzawadi hela zako. Shukrani. Kwa sasa nizungumze na mshindi wa mashindano haya kwa jina Peter Kangacha. Hii leo umeweza kushinda milioni 20. Utueleze hisia ni zipi kufikia sasa tangu pale ambapo uliarifiwa kuwa wewe ndiye mshindi, na ni jinsi gani ambavyo uliweza kujihusisha na mashindano haya? Mimi naitwa Peter Nganga Kangacha, mkaaji hapo Nakuru, na vile nimeona nimefurahia sana kupata hizi pesa, sababu nilipata uzeeni wangu. Sasa ile naenda retire, sina nguvu mingi ya kufanya kazi, lakini sasa ninaweza kukaa vizuri miaka ijayo. Tueleze tu ni lini ambapo ulituma ujumbe huo wa SGM#auto kwa nambari hiyo ya Shabiki.com? Nilituma kwa namba 290063 Jumamosi, nikatuma mara 2 100 na nikasahau kwa through simu ya Inoro na nikasahau. Although sijui mpira, nilituma tu Autobet, nikafikiria wacha nijaribu, lakini nilikuwa nimeomba Mungu, nikamwambia Mungu mimi 1100 napataga. Sasa nataka pesa mingi. Na ndio hii nimeipata, Mungu amenijalia. Nilikuwa nataka pesa mingi sasa ya kukula uzeeni wangu. Na niachie watoto wangu. Na ingine tufanye kama vile wenye kupata pesa kama hii ufanya, wampea kanisa. Na ingine wanaachia wajukuu wao na watoto wao. Maisha ya nyuma inakuwa mzuri kwao pia. Ni mara ngapi ambapo umeshiriki kutumia hii Autobet kwa Shabiki.com? Ni mara 2 tu. Nilitumia on Saturday peke yake. Mara 2 tu. Okay. Na pengine uweze kutueleza shilingi milioni 20 si kidogo tu. Ni vipi ambavyo utatumia fedha hizi? Tumesikia ukiweza kutaja kuhusu mapato ya uzeeni kwa sasa. Pengine uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo unapanga kutumia fedha hizi. Hizi fedha nitaendelea, mnaona shamba yangu ninaye hapa kubwa, bado nimebakisha kujenga.
Nitajenga nyumba hapa niwe kipata kitu kidogo kidogo mwisho wa mwezi. Hata nikipumzika hapa mambo yangu inakuwa mzuri, naweza kutokea nikule kanyama sawa sawa. Ninue kagari kengine kamzuri kidogo niendelee niwe nikienjoy pia na bibi yangu. Yeah. Pengine uweze kutueleza pia kwa sasa umeweza kutueleza kuhusiana na jinsi ambavyo utatumia fedha hizo. Wito wako kwa wale ambao wote wanatizama sasa runinga ya Citizen pamoja na Ramogi na Inoro, wito wako kwa sasa ni gani? Wito wangu ni kila mtu ajaribu kujaribu. Hakuna siku tu Kikuyu tunasemaga unatafuta pale iko na pale hakuna. Utafute kwote sababu hakuna, Mungu amesema upande asubuhi na upande jioni. Sasa wito wangu ni mtu ajaribu kupanda asubuhi, apande jioni. Haujui nini itamea vizuri na nini utatoa kwa shamba. Jaribu ni vizuri kujaribu. Asante. Shukran. Pia nizungumze na mkeo aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na haya. Hapo awali tuliona ulikuwa mwenye furaha si tele kuhusiana na swala hili. Uweze kutueleza hii ina maana gani kwako kufikia sasa kuwa mmeweza kupata shilingi milioni 20? Asante sana. Mimi ndio mke wa Mr. Peter Ng'ang'a, Mrs. Mary Njoki Ng'ang'a. Mimi am so humbled sababu hatukutarajia ati hii Januari na sasa kwa Februari mwezi wa mwaka tuweza kubarikiwa hivi. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu. Nikunyenyekea kwingi mbele ya Mungu sababu si kawaida Mungu kukujia mwezi wa mwaka. So hakuna chenye tunasimamisha mbele ya Mungu ama watu wapya tumefanya. Ni mkono wake tumeona ukiwa juu yetu. Sisi tunaomba hii pesa. Mzee wangu ni mtu wa family man. Hata mimi na yanga. Hata siwezi ongea mambo yake. Is a family man. Tangu kitabu. Hadawahi watu akilia. Hata he has a very big heart. Hata kwa kupeana. So hata ni mtu wa tithe. Hata kama kanisa ana make sure ananipea tithe every Sunday. So tumeona kumbe Mungu ana reward kulingana na vyenye wewe unajitolea kwake. So tunashukuru Mungu, tunaona kweli Mungu ana reward na si ati sababu tunafanya vizuri according to his mercies. So tuna appreciate Mungu vyenye amefanya. Ya so humbled, tunajua Mungu hizi tu ndio hata baraka ya kukua hai. Hiyo ndio mwanzo. Hiyo ndio the first miracle. Ati Mungu ametuweka hai na tuna uzima wa mwili. Pesa inakuja baadaye, lakini hiyo kuwa uhai. Sasa ndio tumeona hii pesa. We just humble before God. Tunajua this is his own doing. We don't take it for granted. We humble ourselves. Tunataka kusema ati sasa sisi tumefika. We still want other blessings from God. Na tujalie because hizi ya mwisho. Mungu ana mwisho. Hii ni mwanzo tu ya Mungu. Hii ni mwanzo tu ya Mungu. Atatuwezesha sisi na watoto wetu. Tunajua Mungu anatujali mema. Tuna watoto wawili, Evans ni Wamboi na familia yake ndio hii. Tunajua Mungu atafanya mambo. Mungu ni mwema. Asante. Kama unavyoona picha kwa sasa kwa runinga yako ni Peter Kang'acha akipewa hundi hiyo kutoka kwa kikosi kizima kutoka shabiki.com. Yeye ndiye mshindi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Na kama unavyoona kwa sasa fedha hizo zimewasili kwake. Kwa hivyo kufikia sasa kazi kwake, ataweza kutueleza jinsi ambavyo tutakuja baadaye na atatueleza jinsi ambavyo ametumia fedha hizi ili kuhakikisha kuwa pia jamii imeweza kunufaika kufuatia swala hili zima. Kwa hivyo kutoka kwangu sina budi ila kile ambacho ningeweza kusema ni kuwa yeyote yule yako nyumbani anatizama runinga zote ya Citizen, ya Inoro na Ramogi, unaweza kushinda fedha hizi kutumia ukituma ujumbe SGM #auto kwa nambari 29063290063. Kufikia hapo sina la budi. Kwa hivyo kufikia sasa sherehe, mbwembwe na furaha inaendelea hapa katika eneo hili la Kiratina, Nakuru Mashariki. Negatho Miriam nego tumenyithia uria kuhana muno ucio na nwakiona maundu uria mathia na mbere kure kwa shabik.com. Ndu toginya ukorwo na thimu ya smartphone nigetha ugikorwo
ugithie na mbere na gukorwo ukiratha mibira na riu tugicokereria ni ati atongoria a county ya Kirinyaga ni maikitie ihoya kuri atongoria aruna ao kuma county ya Embu kuna na jungwa na gucaria kihonia ya giturwa muhaka-ini wa county iciciere kurumirira ciiko cia njuragano kiria kirahanikire muthenya wa Jumamothi kuria ario eri anyina umwe maroragirwo na miri ya gucoka ucinu. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na MCA wa Tembere Peter Karinga makiuga ati he bata kihonia kia narua gucario niguo kunina ndugamano iria ikoretwo ikiyumiria. Kurumirira giko kia ica ikuhi kia njuragano mwena wa Gategi mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu na kuria anake eri moragirwo mothe wa Jumamothi ni gikundi kietaga nyumba 10. Riu gavana Anne Waiguru ni augite ati ni mekunane na njung'wa na murunae wa Embu Cecily Mbarire niguo gucaria kihonia mwena uyu. Maneno ya vijana nitatafuta mwenzangu wa kutoka Embu, dada yangu Cecily Mbarire, tuongee kuhusu hizo shamba, na tayari tumeanza kuongea kuhusu mpande wa South Ngariama na Moya scheme, kwa sababu ya hiyo boda inaleta shida mingi sana kati ya watu wa Kirinyaga na watu wa Embu, na hizo tutashughulikia ndio watoto wetu wasiwe wanauliwa kwa sababu ya zile vita za mashamba. Ni miari iria nyitetwo mbaru ni MCA wa Tembere Peter Karinga akiuga ati family ino ya mwena wa Kiamanyeki ni orirwo ni anake aya undu uria ucungiriirie ndugamano muhaka-ini. Juzi tulilose vijana wawili pale Tembere, pale Kiamanyeki, na waliwawa na nyumba 10 wa kule Embu. Hiyo shida imekuwa kubwa, sasa wameua watu 5. Kuna vita kati ya Kirinyaga na mpaka wa Embu. Sisi tunataka kuomba uite County Commissioner wa Embu na County Commissioner wa hapa na governor tusuruhishe hilo jambo, kwa sababu likiendelea hivyo litaleta shida. Kuringana na andu a family ino endwa ya Kennedy Gitau Njoroge na Joseph Ndung'u Njoroge matungire ikuo cia unyamundu uria maugite ati matire mamenya kiria giacungiriirie thina uyu kuona ati maturite maikaranitie hamwe. Ina siku nitapata mtu amechomwa area hii, mtanieleza nani alipeana hiyo ujumbe? Kama ni mwizi kwa polisi, koti iko ya kumfunga. Kama ni mtu amepigana kwa polisi, hakuna kuchoma mtu tena. Nikueleze. Na ile siku nimepata mmechoma mtu, hiyo siku nitakuja na askari lori mzima. Nyinyi wote mtaingia hapa. Sitataka kujua nani amechoma, nani amerusha moto. Nyinyi wote mko hapa, nitawarusha kwa hilo lori. Giko giki ni kirakarite ikaria Moya na kuria moritie thirikari makiria honge cia ugitiri gutacukia makinya manarua na kumahe kihoto kuona ati gukinyeria riu gutire mundu wiketio ngono. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Maafitha 30 a mbutu ya borithi ni mamukirite mathomo megi ugitiri wa mihaka kaunti-ini ya Meru. Ona gutuika mathomo maya maheagwo maafitha a jeshi kurangira itoka cia bũrũri. Maafitha aya ni mahetwo mathomo maya niguo kumahotithia kugacirithia ugitiri wa thiini makiria kuria kuri na ndugamano cia mihaka. Wangari Maria Muigana ni uratarĩria. Ni maafitha makiria ma 30 makiamukira mathomo matiganite. Mamwe ma kugatha icoka cia mwiri, mangi mari ma kunora hakiri. Mathomo maria marongoreirio kuibaimbiria maafitha aya ugi wa kumahotithia kugacirithia ugitiri bũrũri-ini na makiria mihaka-ini. Kulikuwa na course closure ya timu ya BPU ambayo inaitwa Atua Advanced Tactical Urban Rural team ambaye tunaipea skills za leadership so that wakati wanaenda kwa kichaka wanaweza kuwa wako sawa na decision making. They were able to be here for around 5 days where they underwent the basic leadership and command program. We took them to Nyambene where they underwent survival, navigation and map reading exercise based on what they had done. But this one is in an experiential version from what they were doing in Kanyonyo. Mathomo maya kaingi maheagwo maafitha a gikiro kia jeshi, no maafitha aya mahetwo mathomo maya itemi-ini ria kugacirithia ugitiri makiria icigo-ini iria igumagirwo ni itoi, aici a mahiũ na thoranio ingi cia kinduriri, so that wakati wako kwa kichaka iwe decision making yao iko sawa wakati wana deal na wale
marafiki zetu wale wako kwa kichaka. So hiyo ndio ilikuwa madhumuni na wamehitimu leo. So ndio tumewafungia hiyo kosi. Hamwe na mathomo maya nĩ njĩra itiganĩte cia kũnora maabitha aya kũmahotithia kũingĩra mĩtitũ-inĩ ĩrĩa mĩtumanu, ngurumo ndiku, irĩma-inĩ na mĩambato ĩiniĩ, kũhĩtana na agarari a watho na athingithia a thayũ. And also to orient them with the forest environment before we take them to Mount Kenya. And we have also to take them to somewhere in Meru for water survival and safety. And we took them there so that they can be able to understand the water survival tactics. Because being the operators within the service, they understand to be all around in terms of combat operations. Maabitha aya makĩrĩgĩrĩrwo kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Uria wari minista wa githomo Professor George Magoha urathiũrũrũkio icigo-inĩ itiganĩte na makĩria kũrĩa aratungataga kuma rĩrĩa arutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ari mwĩrĩ wa Magoha ũtwarĩtwo thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani wa Kenyatta KMPDUC complex wabici-inĩ cia ũbarothi wa Nigeria thukuru-inĩ wa mũthingi wa St George NEC na rĩu ũrĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House na mũthia-inĩ mwĩrĩ ũkũrĩkĩrĩria university-inĩ ya Nairobi. Na rĩu twambe tũnyitanĩre na Macewadi ya Mũrĩithi atarĩrie harĩa maũndũ makinyĩtie. Gathete Mwenyeke wa Kuraya na ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũrekeje kuma thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa State House na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa tũrĩtwo thukuru-inĩ wa University wa UON na gũkũ nĩ kũrĩa ũgũkĩririkana Professor George Magoha kana Minister wa tene wa gĩthomo George Magoha anatungata arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa thukuru na kĩrĩa ũrona thĩinĩ wa TV yaku nĩ atĩ nĩ msafara kana mũrorogo mwati wa ministry ya gĩthomo Belio Kiptang kuma thukuru-inĩ wa mathomo megiĩ ũrigitani wa Kenyatta nginya gũkũ ũguo gwatwarwo thĩinĩ wa wabici nene cia barothi cia Nigeria tondũ rĩu kũu nĩkuo mũtumia wake umĩte na koguo maũndũ maingĩ nĩ makoretwo makĩthiĩ na mbere kuma o kĩroko na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmũthiũrũrũkia andũ makĩgĩaga mweke wa kũmwĩra wa kũmugĩra ũboro na koguo ithaa-inĩ rĩrĩ o toguo ũrona nĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kũthiũrũrũkio na rĩu wakiuma thukuru-inĩ wa University ya Nairobi ũroretio thukuru-inĩ wa imwana wa Starehe na koguo rĩu nĩkuo mwĩrĩ ũyũ werekeire na mambura ma ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũtirĩ mwaria warĩ ya minister wa tene George Magoha thĩinĩ wa mũsafara ũyũ o ũndũ ũmwe na arata na no gũkĩrĩ na andũ marathiĩ na mbere na magĩcanjamũraga mũingĩ na koguo rĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no ũguo gũthiũrũrũka na mũthenya wa rũciũ Ken wa Kuraya na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha mwena wa Consolata kana Consolata Shrine thaa ithatũ na ũguo nĩguo mũtaratara ũkĩirie ũkĩkĩbata mũiria Magoha kana George Albert Magoha ũrũkĩrio waya koguo Ken wa Kuraya na maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere nĩ tuonire rĩrĩa tũkũthiĩte thĩinĩ wa nyũmba ya igeranio NEC tondũ nĩ agĩtwarirwo kuo nĩ mekwĩbangĩte na magakĩiga nginya bandũ mangĩarĩria no gũtekiuma na mweke ũcio wa kwaria koguo ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrabeo mweke wa kwaria o tiga gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mwĩrĩ kũrĩa ũrathiĩ ũkĩgeragio kũrĩa anatungata nĩguo andũ magĩkĩgĩe na mweke wa kũmugĩra ũboro Ken wa Kuraya.
nigatho ucio ne mwarikito maswadi wa murithi tukunyitanagira nake na njira ya thimu ne guthina mbere na gutumathira maingi maria mareyumiria muno ucio nigetha tukorwo tukimenya muthabara ucio ukinyite na no tuguthina mbere na kumenyithia mage maingi reke twambe tuhumukero hanini tugicokereria tukumenyithia mage. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Weka hata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hii. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wisi kulungana na maisha makuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kufikiria. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Ni kimure. Atiriri, tigara inani. Nitiramenya uria ndireka. Pesa nyingi ni ciakwa. Tari keisi kiuria ndireka na mu. Leki. Urenda munjira kuwa thiko na taitu. Rure, ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tule. Kunde guku. Ndio cio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Takwira kugi. Ini, ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici giokayo mweke ukari kahora kahora. Ni ndironetio Baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya, niko. Ini, guku kwa ndagima, gutire buro thietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima. Nekuga na gwika. Yani. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hawa mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811*346# to get Sheng Prayer.
na tugacokereria na riu tugithi na mbere. Thirikari ya kaunti ya Laikipia iri mihango-ini ya gwaka thibu ya kuiga thakame thibitari-ini munene wa Nanyuki iria itanyitwo kurika ihinda-ini ria mieri 5. Akirugoria mwaka uyu gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite ikinya riri ni kunyihia thabari aya cia gwetha utungata uyu kaunti-ini ingi. Wajiko wa Kimani niwe na riboti ino. Mihango ya kurugoria mwako mweru wa thibu ya kuiga thakame na wodi cia mirimu ya TB na HIV thibitari-ini munene wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ikinyanirio ni gavana Joshua Irungu. Building ya cancer center already twinayo na twambirie kurehe ni twa procure equipment ya cancer center no kira tutae na incinerator nayo ni ndenda kuga ni tweka ground breaking muthenya umuthi na nigetha tukirira andu aitu tukwambiria cancer center tukorwo indo ciothe i hamwe irikite na kuguo yo nao nio tweka team wege ni tweka ground breaking ya nyamu yaitagwo ya TB clinic na ni tondu andu aitu TB na HIV ni tweka ground breaking ya block nene tuko tugiaka. Gicunji kinene kia mwaka uyu gigukorwo kiri gia thito ya kuiga thakame iria arwaru are mafataraga mahinyiririkaga kurutirwo thito-ini ha Embu kana kaunti ya Nairobi. Kaingi ni turucaga mioyo mingi korira gukorwo tondu wa gatagati ga gucaririo thakame na kureherwo thakame na kuo nikio gatumire twende guthondeka itu guku iria turiigaga thakame blood bank turiiga thakame guku ni riteithagia to Nanyuki Teaching and Referral Hospital no niwe gutumika nginya kuria Nyahururu niwe gutumika thibitari citu all the level 4 hospitals kora guothe twiko na theater thakame iria twitumagira riu maguku. Gavana Irungu oigite ikaria Laikipia nimekuguneka na mawira wakini uyo na ati thirikari yake iri mworoto-ini wa kugacirithia ikiro cia ugima wa mwiri kaunti-ini ino na twaciheana mieri 4 iria igukorwo contractors magitumira na kuo twarikia kuga mweri 8 wa gatandatu nio tugoka kuhingura no contractors no twaria nao ati mawira maya matikae gukorwo makirutwo ni andu kuma na nja mauko makihe anake aitu na kuo ni tukwira anake aitu na tukwirira anake aitu aria othe mauko makiheo wiro matigoka mari ariu moke marute na maheane gitio. Ni mwako kuhuthira kigina gya ciringi itanyihiire milioni 100 ngiribotira Inoro TV jetagwo Wajiko wa Kimani. Gikundi kene kandarathi aria marauga makire irathi 40 cia arutwo a junior secondary mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ya Meru ni matetete ni gucerithirio kwa marihi mao makiuga matire mariho. Ene kandarathi ya moritie ministry ya githomo kurekereria marihi mao kuona wira uria mahetwo ni marikirie na irathi icio ni ciambiriirie a guthomero. Marauga ni mararandurwo bia iria makobire niguo gukorwo magikinyaniria waki ucio riri amwe ao mekorete gitiregeni kia mathiri. Some of us here, as you can see, we've lost properties. We are losing more properties, yet we do not know when relief is coming to us. We urge the president who campaigned for the hustlers, that these classrooms were built by the hustlers themselves. As you can see behind me, here are women, mothers, contractors who are beginning. Most of us are doing our first and our second projects. We were hoping to become better contractors in future, but as it is, that dream is almost dying because we are paying huge interest rates for the loans we acquired over the short period of time so that we were able to complete the projects in time. It's quite unfortunate that most of our children cannot even go to school, yet the classrooms we built are being occupied by children from other parents, simply because we've not received any payments. We invested the retro we had in the projects in the hope that we will make something out of it. The 600,000 we used for the projects, our children could be happy, they could be in school, they could be getting good medical attention, and they could be living a happy life like any other child. Why are we suffering? Over 40 classrooms within the Meru County. Some of our contractors are not here.
Some of them are in the hospital as we speak. They are admitted. Others have turned out to be suicidal. Anyway. Na ciari gicigo-ini kia ubunge kia Isiolo ya Kianda nĩ mahũmũrĩtwo mũrigo wa gũcokia ciana thukuru thutha wa mbunge wao kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kũmarĩhĩra bithi yothe. Mohamed Tubi augĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio kuona aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa gũtitika mũrigo ũyũ thutha wa gũthing'ĩrĩrio mĩtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa aciari aingĩ makoretwo na ũritũ wa gũtwara ciana thukuru rĩrĩa cirambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ wa gĩthomo gĩa sekondarĩ, ũhoro nĩ mũgarũ mwena wa Isiolo ya Kianda thutha wa mũmbunge Mohamed Tubi kũrĩhĩra arutwo othe arĩa maraingĩra sekondarĩ bithi yao na kĩgĩna kĩa NGCDF. Hii wale form 1 ambayo wanaingia saa hii mpaka form 4 wale wako ndani shule 8 secondary school ya Isiolo South 8 yote, hakuna shilingi moja ile ambayo mzazi anatakiwa alipe akiwa day school, mtoto wako akiwa boarding school. Hiyo mambo mimi na principals ndio tunaulizana, sio nyinyi na principals mara nyingine. Tubi augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ ũtaũku ũrĩa aciari mathingithĩirio mĩtũrĩre yao nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia rũgongo rwa bũrũri na mahiũ marĩa aingĩ marehokaga nĩ marĩkĩtie gũkua. Rĩu aciari matigĩtwo na mũrigo o wa gwethera arutwo gĩa kũrĩa. Nikasema wacha badala kujaza form kila mwanafunzi aingie kutafuta form. Mimi nasema hakuna haja ya form ya mwananchi ama baba na mama wanatafuta form. Nikaona afadhali nichukue register ya shule kutoka form 1 mpaka form 4 bursaries hiyo mimi kama mjumbe kutoka kwa pesa ya CDF walipwe, mtu alipwe. Na hakuna haja ya kupeleka watoto katika wilaya zingine na tukiwa na walimu wale ambao umeona hapa na walimu wao. Kwa hivyo tunataka pesa yetu yote ifanye kazi katika wilaya hii. Itafanya aje kama wewe unachukua mtoto wako unapeleka mahali pengine, na tukiwa na kama ni national school unataka kupeleka, tuko national school. Kama ni extra county school unataka kupeleka, hii wilaya iko na extra county. If you want to take it to county, hii wilaya na county. Kama unataka day school, iko na day school. Sasa kwa nini unapeleka mtoto mahali kwingine ambapo unaacha hapa, na wakati unaenda huko siku ya kwanza unalipa fee yote? Aciari merĩtwo atĩ matirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga gũtwara ciana thukuru. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena ũyũ ũkiuga atĩ ũyũ nĩ mweke mwega wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa maratirihire gĩthomo kĩa mũthingi nĩ matonya sekondarĩ. Naomba wazazi wa Garbatula sub county wajitahidi wapeleke watoto yao shule, na kupeleka watoto shule na wachukue jukumu ya kwamba hata kama wamepata hiyo scholarship, watoto ni lazima wasome. Tunataka 100% transition. Ndio mheshimiwa amekuja. Wote wale ambao wako nyumbani, hata tukikuta mmoja nyumbani, maana ndisi sisi najua hataki kusikia mtoto hata mmoja akiwa nyumbani na mimi, tutaenda kwa nyumba 10 tuone ya kwamba wote wameingia secondary school yetu. Ile biashara kubwa ambayo mtu anatakana usaidiane ni masomo ya watoto. Akasi nini? Ukiwa na mtoto umesomesha, umeingiza masomo kwa akili, hiyo akili ndio inakuwa ng'ombe yako siku za usoni, hiyo itakuwa mbuzi yako siku za usoni, hiyo natakuwa ngamia yako siku ya usoni. Akasi nini? Ũhoro nĩ mũgarũ kaunti-inĩ iria cirĩ na ũingĩ wa arutwo kũrĩa ambunge maraheana basarĩ citakĩrĩte makĩria ma ciringi 5,000 nĩguo cigane andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Ũingĩ ũyũ nĩguo tũmĩte ambunge atatũ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Juja George Koimbũri matabanie mũbango wa gũtambũra icigo cia ũmbunge iria cirĩ andũ aingĩ nĩguo ciongagĩrĩrwo kĩgĩna kĩa NGCDF gũkinyanĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ta ũheani wa basarĩ na ũhũthũ. Ngĩribotera
Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Bodi ya dawa cia kuhuhĩrĩria mĩmera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia ikundi cia andũ arĩa marĩithagia matũũra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi harĩ kũhũthĩra na kũhuhĩrĩria mĩmera dawa iria ciagĩrĩire iria ihĩtũkĩtio. Mũbango ũyũ ũrĩa ũgũtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa PCPB na kaunti ũrĩa na itanya rĩa kũhukia ũhũthĩri wa dawa njĩkĩrĩre mũkana ũrĩmi-inĩ. Mũngĩ wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Kuramata na gũthũrima dawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera bũrũri-inĩ PCPB nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra dawa iria irahũthĩrwo nĩ arĩmi nĩ hetũkia nĩ rũhonge rũu na ti ũgwati kũrĩ mĩmera ahũthĩri hamwe na irio iria irakinya thoko-inĩ. Kũringana na maũndũ marĩa maroneka mĩthenya ĩno tũrĩ ma dawa gũthĩnia andũ aitũ mũno kĩmwĩrĩ na gũkorwo ikĩhinyĩrĩria arĩmi rĩmwe arĩmi makĩhũthĩra dawa ikaga kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũruta. Ona makĩria mũno andũ angĩ kwaga kũheo ũhoro wothe magakinyĩrio maũndũ makahũthĩra dawa na mĩmera yao ĩgathũka. PCPB rũhonge rũrũ nĩ rũcokanĩrĩire na rũkauga no nginyagia tũrũnge maũndũ ma mothe. Mũbango-inĩ wa PCPB wa gũtigĩrĩra kĩoneki kĩao nĩ gĩakinyanĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na wendo wa gũthomithio ciĩgiĩ dawa itiganĩte ũrĩa ihuhagĩrĩrio na mĩmera ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhuhĩrĩrio nĩo megũthukĩrwo wĩra wa gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ahũthĩra dawa iria cikinyanĩirie ikĩro na kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kũhuhĩrĩria. Mathomo maya mekũheanwo ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti. Promoting kĩrĩa tũreta spray service providers. Gĩkundi kana anake kana ona mũndũ wothe ũkwenda gũseti business ya kũhũraga dawa. Wona wako wena business ĩyo twĩ tayari kũmathomithia hamwe na county government. Ũguo nĩguo tũkũdiscussaga na ũrĩa tũngĩhota kwendereza gũteithia andũ kũ-establish business ta icio nĩguo mũndũ ũcio agathomithio akahota tondũ biacara akahota gwĩka ũrĩa gũkorwo na protective clothes icio ciothe tũrauga na agakorwo athomithĩtio ũrĩa dawa ĩyo ĩhũragwo na yagĩrĩire kũhũrwo mũmera ũrĩkũ na yagĩrĩire gweterera thikũ cigana. Na acio nĩo magũtuĩka rũhonge rwa kũhũra dawa maheo certificate nĩ county, maheo certificate nĩ PCPB na makorwo makĩmenyeka atĩ akorwo mũrĩmi mũra nĩenda kũhũrĩrwo dawa nĩgetha irio ciake cioneke thoko-inĩ na ikinyanĩre thoko-inĩ wega no nginya onanie atĩ mũndũ ũcio ũhũrĩte dawa ena certificate ĩyo kana nĩ mwandĩkithie. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa PCPB Njoroge Karia hĩndĩ ya mũcemanio na maobitha a Girigasha kaunti-inĩ ya Embu augĩte arĩmi aingĩ matikoretwo na ũũgĩ na ũtaũku wa dawa ici kwaga kũmenya iria ciagĩrĩire na rĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhuhĩrĩrio na aingĩ kwaga kwĩhumba nguo cia kũmagitĩra mĩgũnda-inĩ. Ũhũthĩri wa dawa njĩkĩrĩre mũkana ũcũngĩrĩrie gũthũka gwa thoko cia nja ya bũrũri na magetha ta mĩciri na minji kũregwo nĩ mabũrũri mamwe nĩ ũndũ wa gũkĩria ikĩro cia dawa. Dawa yandĩkithĩtio kũhũrana na tũtambi mahũa-inĩ ndĩagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo kũhũrana na tũtambi mĩciri-inĩ kana mboga kana irio ciothe iria irĩagwo nĩ mũndũ. Tondũ rĩrĩa tũrandĩkithia dawa tũkoragwo tũthomete ũhoro wa dawa ĩyo na tũkamenya ũrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo, mĩrimũ ũrĩa ĩngĩthũkia mwĩrĩ, ũrĩa ĩngĩthũkia mazingira environment, ona ũrĩa ĩngĩikara tĩri-inĩ kahinda karĩkũ. Kaunti nayo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩo marĩ kũrĩa makinya-inĩ ma maũndũ mothe nĩ kũiguanĩirwo na PCPB atĩrĩrĩ atĩ kaunti gũtirĩ ona akorwo nĩ license iria iheanagwo kũrĩa matambĩte kũmenya atĩ akorwo nĩ dawa na nĩ thuthurie nĩ rũhonge rwa PCPB. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩgũmĩirwo makĩria nĩ ũhũthĩri wa dawa njĩkĩrĩre mũkana makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. PCPB ĩkiuga gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maheo mathomo marĩa magĩrĩire nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere kĩharo gĩa Semeta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bubasi kaunti-inĩ ya Kisii
nikuo athuri na atumia akũrũ kuma ngongo na ngongo amekinyitie kurekereria mathina maria makoretwo makamagumira maria ni hamwe na kiria marauga ni kuriganira. Maugite ona thengia wao kurwira wiyathi wa bũrũri ũyũ nĩ magomagĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte o ta ndwari matanya mao arĩ mbeca cia andũ akũrũ imakinyire kũringana na ũrĩa thirikari yugĩte na mĩaka yao. Za hawa watu wa Mau Mau, hata wale wazee, hata kama si wa Mau Mau, nimekuja kuwaambia warning. Hii si wakati wa kuja kuchukua pesa za wale watu ambao wanalipwa za uzeeni. Alafu mtu mwingine anakuja kudondoa hapa akiambia hawa ati wanunue pesa wapate pesa. Haitawezekana. Mimi ndio njiunda serikali, nikaunda na uchungu mpaka serikali ikapatikana. Kenyatta tulimweka hapa nyumbani hapa kuonya chai. Sasa leo ndio tunafanya nini? Tunakuwa mbaya. Siku tunakuja unapewa kiabu. Ukikula kiabu wewe hataki kuangalia watu. Hawa wazee wamepigania sana kupata kama ni haki yao, lakini hatujaiona. So tunataka kuangalia leo ili swala lionekane kama linaweza kuwa na matunda au la. Kama wewe umefikisha miaka 100, hizo pesa zikitoshea hawa ambao wamefikisha miaka 100 au miaka 90, ziweze kutolewa kulingana na miaka. Iwe ni policy program, ni policy framework ambayo itasaidia baadhi ya kwa sababu wengi wao wako zaidi ya miaka 70. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2, wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning, na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months, mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema, "Kai, huyo mtoto wake ni kama amekufa." Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No kinyagerie na nyume guku. Kaigwa gudu. Nege biashara ino ti njega. No tutiri andu. Simlo Seeds ni kambuni iria itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Mboga mũthemba wa Queen F1 nĩ mboga iria ĩcama mũno, mboga ĩhĩaga ona ihenya gwakinya nĩ kũruga, na mboga ĩno nĩ ĩkũraga wega biũ kaunti-inĩ ya Nyeri, Meru, Embu ona kaunti ingĩ ngũrani. Mboga ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ na ĩgũkũra nĩ ĩkinyagia ũritũ wa kilo 5 harĩ ĩka ĩmwe ya mĩgũnda. No gethe makĩria ma mboga 14,000 na kũgũkũra kwayo no thikũ 80 nginyagia 90. Nĩ mboga ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ta black rot. Queen to Queen 2 nĩ nyarari ĩrĩ ngumo Kiodorita. Kuhoro makiria hura namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. What is this? A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300.
muthenya wa kana tariki 9 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ũgeni Ndagĩtarĩ Joseph Mũrĩmi kuma Save a Life Community, nderetini ya gũteithĩrĩria arĩa mehatĩka-inĩ na arĩa matehotete. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Na tugacokereria arere thirikari nene irahanyukania na gukindira ihoya ria urihi wa magoti, onacio thirikari cia matura no iratwarithia na mbere nderetino gatagatini ka muingi wa matura oro hamwe na guthomithia muingi bata wa kuriha magoti matakurumirirwo. Kaunti-ini ya Kirinyaga Anne Waiguru ari muharine wa mbere gutigirira urihi wa magoti ni wakinyanirio kuri mundu wothe mitaratara-ini ota iria yarereirwo kaunti-ini ya Nyandarua. Joki wa Wanderi ena ndeto eno makiria. Akiaria hende ya kuruguria tabarĩra cia waki wa barabara mwena wa Mwea, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru niahinyanĩria ahũri biashara makiria endia a njohi gutigirira ni marĩha magoti kwaga ũguo macemania na watho. Waiguru arauga bũrũri ũrabatara mbeca nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria cierĩirwo mũingĩ. Mbeca ici cia Kirinyaga no cigane na mbeca icio ndĩmwĩre kũrĩa irauma. Aya endia a njohi mena mbeca makiria ya milioni 100 magĩte kũriha. Mangĩrĩha milioni ĩyo 100 mĩtaro ĩno tũngĩaka na mĩthenya ĩrĩ. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbinga, akiuga nĩgetha ũthii wa na mbere ũkinye matũũra-inĩ he bata ahũri biashara kũrĩha magoti. Teguo tuyabũria biashara arĩa matarĩhĩte license ciao cia mbaa na cia ndũĩ cia irabu na cia biashara mathiĩ marĩhe ndũĩ license ciao teguo nĩgetha Kirinyaga ĩtuĩke nyua. Kũngĩ nakuo, gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kiarie Badirisha nĩ arũgamĩrĩire ũheani wa macini cia kĩrĩu cia ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩyo. Augĩte macini ici nĩ igũteithĩrĩria harĩ kweheria ungumania gatagatĩ-inĩ ka arĩa monganagia na arĩa marĩhaga magoti kaunti-inĩ ya Nyandarua. Challenges ambazo zilikuwa ni kwamba pesa nyingi ilikuwa inaokotwa manually na pia mashine ambazo zilikuwa chache, na tukaongea kwamba CEO atuletee mashini zingine, na leo tumekuja hapa kupokea mashini 100 na kuzikabidhi wafanyikazi wetu. Yerifotera Inoro TV, chetagwo Alice Joki wa Wanderi. Aikari a itura ria Lusuru wa Samburu ya ithũĩro nĩ mekũgĩa na ihũmũka rĩa kuohaga ng'endo ndaya gwetha motungata ma ũrigiti. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa waki wa tabarĩra njerũ, tabarĩra ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega mũraiya wa bũrũri wa Korea anyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Samburu. Aikari a matura matiganĩte Samburu ya ithũĩro makoretwo makĩoha thabarĩ ya makĩria ma kilomita 40 gwetha motungata ma ũrigiti. Tukoretwo na thĩna kuona gũkũ mũndũ angĩrwara nĩ ũgũikara ihinda iraya ngari ĩngĩgoke muoyo mũtware thibitarĩ na ũgũbatara ũrĩhe ngari ĩyo goro. No rĩu thĩna ũyũ waya gũkinya mũthia kuona kũrĩ na mũbango wa gwaka thibitarĩ. Tunashukuru hawa sana na pia tunashukuru Samburu County Department of Health kwa kazi ambayo wanafanya. Tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa ikundi citiganĩte na thirikari ya kaunti ĩno mũbango-inĩ wa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe. Kwa kaunti yetu sasa hivi tunapozungumza tumejenga facility zaidi ya 100 ya afya, na ukiangalia average urefu ama umbali wa facility na jamii saizi tuko average ni 25 kilometers. Waki wa thibitarĩ ĩno oho ũkĩrĩgĩrĩrwo kũgacĩrithia ũgima wa atumia aritũ, aciari na tũkenge. Tunajua kwamba deaths mingi ama vifo vingi vinatokana wakati huo. Ya pili, tunataka pia kuongeza idadi ya watoto wetu ambao wanapata chanjo ya afya
kwa sababu saizi immunization coverage yetu iko 81% na tunahitaji ifike 100%. Thibitari ino irigirirwo kurika ihinda-ini ria mieri 2. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na hau niho turatirihira mutaburuko witu wa Inoro miaraho tugucokeria ngatho muno makeria ni gwitikira gwikara wi mitambo-ini ya Inoro TV thina mbere na kwirora session ya Inoro TV ifidire tukuhaririire muthenya umuthi mutaburuko ungi ni mutaburuko wa matemoti dia thayo urore magukumia jita Ken wa Koraya. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona matu mevaravarie magire title deeds ya horathimo 0707 177 kana shere wa ofisini cia ukuria Ruiru kana mwena wa Thika. Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu. Wemwega, which means hello or hi. Viusasa brings you the village girl. In Kikuyu we say kairetu gagisaki. Learn some catchy phrases in Kikuyu. Kokoriga tadarama. When someone says that, means that they will beat you like a drum. Tongue twisters. You will also learn emerging trends that are being intertwined into the Kikuyu lifestyle. Catch this new and exclusive show of The Village Girl only on Viusasa. There is so much entertainment on Viusasa. Ni wiriragiria kwigira na broti miena ya Muthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na girigana rimwe ria 50. Matu, broti hutitie fara ya Rami na girigana rimwe ria 95. Juja Farm na girigana mana ma 50. Kamakis Bypass 40 by 80 na girigana kenda ma 90. Muthara 40 by 80 na girigana matano ma 50 na ku Landless Thika na girimagana kenda ma 50. Site visit ne o muthenya na guthie ne free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona matu mevaravarie magire title deeds ya horathimo 0707 177 kana shere wa ofisini cia ukuria Ruiru kana mwena wa Thika. Kwegwatira rwimbo ruru rwakwa rwa Shirore hihinya *811 *345# no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Ndini ndina guoya muno ona mamokira ekwira andu othe maundu mothe. A gift for you. Really? That's title deeds. Maua ni pro. O wale a shiringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback. Tuhurire thimu